Wa kupiga kura ya 2022. Watajua. Atongoria mwoho wa Tanga guthina mbere kuhinyiriria kuri na njama ya kuhuthira huduma namba gukungia wara githurano-ini. Ciana cia ndigwa muciini wa Zion mwena wa Kasarani kurara njambura-ini thutha wa mwene nyumba kuria maikaraga kumahamurithia. Mudurume umwe kunyitwo na bangi ya muigana wa ciringi milioni 23 mwena wa Juja Farm Kiambu nengia kuritie njagu wake ta mahua. Macio magikireo matemo ture Kenya begu negereria dai itu ya muthenya wa umuthi na thini wa mohoro maitu ma matura-ini negunengagireria dai nithatu igithina mbere withoma tukiri hamwe na dai itu ni weno gwata dai murereri wa Kameme Tv oyaga ingi na matishokaga niki giki oyaga ingi na matishokaga igire imwe inyanya igire ni kurego mwena wa ndumiriri nguhi mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya na kumwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya na gikuririkania ati dae odurage kimio na rita ria mbere ni amunitwa kunegereria kiumia kitu kuna guteka tutege kimurikire macokio nikio ndage kunegereria ororege muthenya wa umuthi ni getono ngari wa Kamau na twikirira wa Jiko wa Njuguna twambire na ciegi uteti urugari no thiete na mbere gwakiriria iguru rege miario ya tongoria mwahu wa Tanga makiuga kuri na mufango wa gukahuthira huduma namba gukungia wara hindi ya githurano kia mwaka wa 2022 umuthi atongoria mwahoyo aria mekumagaritie munini wa mutongoria wa bururi William Ruto mwena wa Bumula county ya Bungoma makiuga no mwaka kugie no theri mihango-ini no yothe kuri ningi uteti wa kuhurira Ruto ndebe utwarithirio na mbere na njira nene. Wikaniria wa miario gatagati ka rumiriri a munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto na mutongoria wa kiama kia UDM Raila Odinga no thiete na mbere kwihiriria iguru rigie huduma namba urire thirikari irehariria kurekereria kandi kuri aria meyandikithirie mubango-ini uyu. Uteti uyu wa huduma namba umuthi ugitamburukio nginyagia mwena wa Bumula county ya Bungoma gukwarumireria Ruto magikinyereria kuri na kiho kiubeke na thirikari nirabanga gukahuthira mubango wa huduma namba guthogoma umirira ma githurano kia mwaka wa 2022. Hii mambo ya huduma namba imetokea wapi? Mimi kama mjumbe nilipelekwa bahali nikapigwa picha nikawekewa curtain nyuma nikakaa nikapigwa picha. Ile huduma namba ambayo niliandikiwa karatasi hata ilipotea, sijui iko wapi. Tunajua na iko wazi kwamba kuna watu 11 ambao wako kule Runda. Na hawa watu ndio wanataka kutapeli mambo ya nchi hii ya Kenya kupitia maneno ya huduma namba. Hiyo huduma namba ikiandikwa pesa zinaenda. Ati sasa wamesema ati hiyo huduma namba ndio itatumiwa kupiga kura ya 2022. Nyinyi watu wa Bumula mtafurahi, mtakubali hiyo maneno? Muthenya waira uteti otaoyo nore yumiririe gukwatongoria a ODM magiukirira Runa Ruto na njira nene makiuga miario yao ni mweneni wa ati ni makaregana na maumirira ma githurano kia mwaka wa 2022. Mweneni wake munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni akinyereirie kioneki giake gia gukahuranira giturwa kia president wa githurano tororete kirioho guku akihurira ndebe na njira ya gutwarithia na mbere uteti wa aria matari kana haslam kugawana mamlaka nyinyi na watoto wenu. Safari hii hatuwezi kuwaruhusu mpange hawa mahasla, hawa mama mboga, hawa watu, hawa makanga, hawa wa bodaboda, yule wa beba. Tutapanga safari hii na tutaunda serikali ya mahasla. Ruto hinda-ini riu ni akomithirie uhuthiri wa maafitha thirikari guthararia mubango wake wa gutungana na muingi guku ningi agiukira na njira nene ikinya ria kuhinyiriria muingi kuingira ucenjeni wa gatiba handu ha kwamba guteithio meyukiririe kimuturire. Wasituletee my friends, na hawa ambao wanatuambia maneno watajua hawajui. Watajua
Watajua huyu mtu ya kitendawili. Sisi watu ya Mlima Kenya tumekataa yeye na baba yake tangu wakati ya uhuru. Na sisi huyo mtu tumejaribu kulazimishwa mambo yake, tumekataa. Tumesema hata tukiwekelewa bunduki kwa kichwa tumekataa. Na watongoria aria mekumagaretie matongoretio ni mubunge wa Mathira Rigathi Gachagua, mubunge wa Gatundu ya Muhuro Moses Kuria, gatagati ga atongoria angĩ kuma kundu gutiganite, makiuga rwimbo ruria mekuingira tununi twao ni rwaruto nginyagia kaingira thingira-ini wa iregi. Wakikuyu wamejaa hapa Bungoma, wengine wamejaa Kimilili, wengine wamejaa Webuye. Tungeomba tukue na nyinyi kwa hii serikali. Mmekubali tukue pamoja? Tunaunda serikali na huyu Hasra na tumeamua. Uteti wa kwimathira ngumo gatagati ga atongoria no urathie na mbere kundu gutiganite guku bururi-ini meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. watajua Ucio ni uteti reke riu tumurike riboti ĩngĩ na ciana makiria ma 40 maikaraga muciĩ-inĩ wa ciana wa Ndigwa wa Zion mwena wa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi maraire nja utuku wa gukia umuthi thutha wa kuruturwo ni mwene nyumba wa kuria makoretwo magiikara. Muramati wa muciĩ ucio ugite matikoretwo na ngucanio yothe na mwene nyumba iyo, guku akiuga gutire gitumi mahetwo gĩa kũingatwo muciĩ-inĩ uyu guku akĩhoya thirikari ĩtĩkĩre kũingĩra nĩguo marũmĩrĩre kĩhoto gĩa ciana icio. Wambui wa Njuguna na riboti ĩno makiria. Ciana itanyiheire 40 kuma muciĩ wa ciana cia Ndigwa wa Zion mwena wa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi maraire nja waira thutha wao kurutururwo ni mwene nyumba, gukirikana aria marugamĩrĩire muciĩ uyu matikoretwo makiriha marihi ma nyumba. Magiuka na makana andu makuhaite indo citu no gukia maikirie nja na magirio kurio ni borithi ni kimwe nakio gutie kindu makuonanagia. Kurerikana mwene nyumba arambire guikia nja indo iria ikoretwo ikihuthirwo ni aikari na gucoka gukura mirango ndetu iria ithiete na mbere na kumenererio. Giko giki nikitatu misa muno na tukarigwo nikigiririe andu acio macarie muhunjia mamuhurire thimu maranirie tondu indo ciothe irathukira haha ni gukuraura na nikio twetha maratathi majirani matuteithia na maratathi tukunike nguo cia ciana na itanda ciao na mabuku ma thukuru mothe ni mathukitio tondu gutikiri undu tungihotire gwika it was an emergency. Kuringana na muramati wa muciĩ uyu Simon Mwangi matikoretwo na thirĩ o wothe wa nyumba ĩno, akiuga gutire gitumi o giothe mahetwo gĩa gutuma maume kuona gutire ngucanio ikoretwo ho. Alikuwa amepeana notice a month ago akisema anataka pesa 10 million inunuliwe. Sasa a month ago, 1 month na hii time ya corona pesa zinatoka wapi? Na Children's Home ina donors, ni well wishers tu. Ona kuhana uguo Mwangi ni augite mwene nyumba ni eriga kuga ni arendia mugunda na akimoria maugure muigana wa ciringi milioni 10 mbeca iria matari nacio, gukionekana giki arikio gitumi kiao kurutururwo. Nimeenda kwendia mugunda wao ni makire magitwe ni marenda kwendia riu mauga ni kwendia marenda kwendia so makoretwo riu magitumira njero ni kwendia gatiri na kindu ithu twinakio tondu na ruthingo ruru murona ni ithu twakite na gate ici ona mirango yo makuire ni ithu twarinovetire. Gukiri uguo ene muciĩ uyu marahoya thirikari kuingirira ndeto eno, makiuga ona matirahetwo notithi ya guthama na gutire kihoto o giothe kirumireirwo, makiuga matioi kuria megukorwo makiroria ciana na makiria mahinda-inĩ maya kuri na murimu wa COVID-19. Handu-inĩ ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na maafitha borithi mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu ni maikĩtie ngono mũndũrũme ũmwe ũrĩa kũrerĩkana akoretwo agĩkuruhania na ũkũria na wendia wa bangi mwena ũcio. Mwĩkũĩrwo ũcio ahofanĩirio na bangi ya mũigana wa ciringi milioni 23 thutha wa maafitha borithi gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ ta ũrĩa Mũirũrĩ wa Kang'ara aratũtarĩria. Kwĩgĩra na mũciĩ ta ũyũ nĩ kĩroto kĩrotagwo nĩ andũ aingĩ, ona gũtuĩka no anini tu mahotaga gũgĩkinyanĩria. Ĩtĩkia kana ũrege,
Muciĩ ũyũ ũrĩa wĩ mwena wa Mwĩreri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu ti wa mũndũ ũrokaga wabici ta ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩcirĩria. Watonya kuo thĩinĩ waya gwĩciria maya nĩ mahũa ma kũgemia mũciĩ, ĩndĩ ĩno nĩ bangi na nĩyo kĩhumo gĩa ũtonga wa mwene kuo ũrĩa ũĩkaine ta Martin Mũngai wa ũkũrũ wa mĩaka 28. Ushike wengi ni ngumu. Na thutha wa maabitha borithi gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ, biacara ĩrĩa mwanake ũyũ akoretwo akĩruta nĩ mekinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ na kũhithũria bangi kilo 900 ĩrĩa ni ya mũigana wa shilingi milioni 23. Pia tumepata mimea karibu mimea 20 hivi ambayo pia tunaamini ni mimea ya bangi. Na hii bangi imekuwa kikwazo katika usalama yetu, ambapo tunaona kwamba inaweza kuwa inauzwa katika maeneo ya Juja na maeneo mengine ambayo inakaribia sub county ya Juja. Maafitha ya borithi nĩ maikĩtie ngono mũndũrũme ũyũ hamwe na andũ angĩ arĩa marerĩkana nĩ aruti wĩra ake. Mimi nataka kutoa onyo kwa wale ambao wako na hiyo tabia ama wako na hiyo nia ya kufanya mambo ya ulanguzi wa dawa ya kulevya maeneo ya Juja, kwamba tumeweka mikakati na pia tunatoa ushukurani kwa wananchi ambayo pia wametupatia habari kama hizo. Kũringana na kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ Dorothy Migarusha, kũrarĩ na mageria ma kũhaka maabitha borithi nĩguo matikahithũrie biacara ĩno ya ngungo, ũndũ ũrĩa ũtanaciara matunda. Walijaribu kupea maafisa wa polisi hongo ambayo inatoshana na shilingi 1689. Na ukipata askari analetewa hongo ya karibu 700 na anakataa, huyo ni kuonyesha ni askari ambaye amekomaa katika kazi yake, integrity yake pia ni nzuri na tunawapongeza sana. Ekwĩrwo aya rĩu metereire gũkinya igoti-inĩ kũhingũrĩrwo thitango, nao mũndũ egũtuĩrwo kũringana na mahĩtia marĩa ekũnyitekana namo nĩ igoti. Tumeanza mambo ya uchunguzi, vile mmeona kuna pia kamera za CCTV, zote tutaweza kuzipitia, tuone kama kuna habari yote tutaweza kupata, tujue ni nani mwenye huwa analeta bangi ama wale wenye kuhusika katika hii biashara. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Icio cia mwena wa Juja Farm kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ cia kĩrega mĩtheko, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ gũtwĩtĩkĩria twambe tũhũmũke oro hanini tũgũcoka na mohoro mangĩ maingĩ o ũndũ ũmwe na ndai itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũingĩre kĩrathi tũgĩthome twĩkĩre hamwe, no kwa ihinda rĩrĩ tũhũmũke nĩ tũracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ajali katika sekta ya bodaboda zinaendelea kuongezeka kila siku. Chanuka na Bodaboda Insurance imeletwa kwako na Chanuka Fintech wakishirikiana na Credit Bank na kuwezeshwa na M-Pesa. Kujisajili kwa Chanuka na Bodaboda Insurance, bonyeza *277#, weka shilingi 200 kila siku kwa siku 10, alafu ufuatilie na shilingi 50 kila siku kwa miezi 6, au ufuatilie na shilingi 300 kila Friday kwa miezi 6. Piga simu kwa nambari 0711082627 au tuma ujumbe mfupi kwa 40438. Timu 20 zitakongamana England zikiongozwa na Liverpool, miamba wa jiji la Manchester, jiji la London likiwakilishwa Arsenal Gold. Hapa Mediamax tunakuwekea jukwaa la kushindana kuanzia shina hadi kilele cha EPL. Mubashara utaona na usikie unachokitaka na kukipenda. Fuata commentary hii live kwenye runinga ya K24. EPL Maskani. EPL Maskani. EPL ni sisi. Soka ni sisi. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings.
Thirikari ya Murang'a County ritongoragio ni gavana Mwangi wa Iria ni ambiriirie Wachuzi Sacco niguo guteithiriria ahuri biashara aria nini nio hawkers ni endia miariro kunyitira ngombo ya mbeca itari na njoherera niguo kugacirithia mawira mao. Gavana wa Iria akoretwo agitongoria bara ya kugitira ahuri biashara ya miariro na hawkers Kenya yothe. Makiria ma ahuri biashara 50,000 a miariro Murang'a riu ni marikitie kwiyandikithia mubango-ini uyu wa Iria. Riu gavana Mwangi wa Iria ni aramenyithia members othe ati ni makambiririe kuheo fomu cia ngombo kwanjiriria mweri 25 mweri wa kenda mwaka uyu guthi na mbere. Fomu icio igukorwo ikiheanirwo oro haria ahuri biashara ya marutagira biashara ciao. Ngombo ino ya Wachuzi ndiri na marihi ma njoherera na thirikari ya Iria ni gukorwo na tabarira ya guthomithia amemba ya mathomo ma biashara hatari marihi nigetha hawkers na ahuri biashara miariro mahote gutherema na gukuria biashara ciao. Gavana Mwangi wa Iria na ahuri biashara miariro no wira tu. Usawa kwa wote. Gothi nĩ kĩambĩrĩria gĩa kũmenya mũndũ na wĩna ngothi njũru ndũkoragwo ona wendo wa gũcemania na andũ. Ngothi ũthiũ ona kana ya mwĩrĩ rĩu kĩhonia nĩ kĩoneku gĩa gũcokia riri waku ũnyoroke ũhane wega nogi na gĩkeno ona riri rĩngĩ. Fetchy Organics mena maguta mothiũ mwĩrĩ ona njuĩrĩ kũrĩ njuĩrĩ iria ituĩkĩte ona kana ũkagĩa kĩhara wĩ mũnyinyi. Ndũgaikare na thundo rĩngĩ. Fetchy Organics nĩ maguta mathuthurie na makahĩtũkio na makaheo rũri rwa wagĩrĩru. Ũhoro makĩria mahũrĩre thimũ namba 0111 382 118 kana 0769 507 696. Fetchy Organics. Your skin is your signature. Mĩthondeke rĩu. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nitwacokererio ringi thengi muno makiria ni gutwarana hamwe na ithuĩ ni ikereka ria keriria mohoro maitu ma matũra-inĩ na twanagithie na mbere nyambe nguririkanie ndai itu ya umuthi na turakuria gwata ndai mureri wa Kameme TV oyaga ingi na maticokaga ni kĩgĩkĩ. Oyaga aige na maticokaga ni ndai huthu muno makiria kurigo mwena wa Facebook. Shiroliz aikiuga Nogaria anja ni gĩkuũ. Rogers Mike aikiuga anja ni gĩkuũ. Msomso nake aikiuga anja ni gĩkuũ. Francis Kiura aikiuga Nogari anja ni gĩkuũ. John Bees aikiuga anja ni gĩkuũ. Nake Ambitious Alice mwene Naivasha nake aikiuga anja ni gĩkuũ. Thina mbere na gũtwarĩria na wikorwo ati andu ingi makiandikite anja ni gĩkuũ tigo kiuge niyo anja itu ya muthenya wa umuthi. Tuma anja yaku nigetha ugikimenye anja itu muthenya wa umuthi ni iriku. Tutamburuke nginyagia kaunti-ini ya Murang'a na ni gutumukite ndugamano ĩgiĩ maĩ gatagatĩ ga aikari a Kandara na Kĩgumo kaunti-ini ino. Ukirikana aikari itura ria Kĩganjo Kandara ni magiritio kũingĩria maĩ maria maumite mwena wa Kĩgumo. Kurumira wagagu uyu aikari ni mahoete atongoria a miena yeri kunanira njung'wa na kunina ndugamano ino gũkũ makiuga kwa ihinda iraya ni makoretwo na thĩna munene wa maĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti-ini ya Murang'a Muthoni wa Gĩtaũ na riboti ino makiria. Aikari itura ria Kĩganjo riria riri muhaka-ini wa Kandara na Kĩgumo mari na thina munene wa maĩ gũkũ makiuga kuma mwaka wa 1969 aikari aya maturite mageretie kwiyethera maĩ matheru no matire mateithika. Ona ngĩumbũria nini kono hakuna maji nie ndiethambaga no nguo njigĩrĩire igũrũ no ithuĩ gũtirĩ na maĩ ngina makũnyua tũtirĩ na makũrĩma tũtirĩ. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ aikari a kanini na kanene makuĩte indo cia kwenjera mĩtaro ya gũtambia maĩ maratũngirwo nĩ kĩmako thutha wa ngucanio gũtuthũka gatagatĩ kao na aikari a mwena wa Kĩgumo kũrĩa maragĩrĩirwo gũtambia maĩ macio. Ithuĩ nĩ tũkũrokete haha rũcinĩ tene mũno twerwo tũtingĩenja maĩ na tũtingĩkĩra maĩ na ithuĩ nĩ tuma na iciko na theci na indo ciothe twareherwo thigari nĩ andũ a makomboki. Andũ a mwena wa Kĩgumo nĩ magiririe andũ a mwena wa Kandara magĩe na maĩ marĩa maheanĩtwo nĩ thirikari irĩ ta ngatho cia gũcokeria andũ a Murang'a nĩ ũndũ wa maĩ marĩa mathiĩte Nairobi. Mũndũ ũmwe wa wendi mwega nĩwe ũrerutĩire kũgũrĩra aikari a mĩberethi ya kũingĩria maĩ ona gũtuĩka ũndũ ũyũ nĩ ũrarũgamirio nĩ ndũgamano ĩno. Rĩu ithuĩ twauga tũke turute maĩ gũkũ kĩrĩa Kĩgumo tũrehe gwitũ nĩguo tũkĩgĩe maĩ ma gũgĩthamba. Rĩu twoka-rĩ twakora borithi tũreheirwo borithi nĩ andũ a Kĩgumo twarigwo ta twĩ kaunti ĩrĩkũ na maĩ mau no megũkĩra
na mundu uri ungihingiria mai mau to ni gweretwo thigari ni igwetetwo emenyere muno ndakae kuura watho tondu gwakinya ni watho nitukumucirithia. Aikari aya matikenetio ni ngucanio no magitara mathina maria makoretwo makigerera miaka kihiri. Mai ukigera na ukungurumo urihagio ciringi 100 rimwe kugira mai ruwi ni mundu na ucio mundu ucio rahe mbeca icio ni arakwira sana ukuongerera to ni kuraihu ni ngurumo na ukukianda ni mwe kura kwanditwo macani guko guikarite o mundu ikagira mai hari arehe guku iguru na kwina mai magereire ha magathi Nairobi magi makauma ha magathi akakue Mombasa ithuĩ turia rũĩ rwa Irati igerete haha rũgongo witũ igathie ihe mai mwena wa Juja naku na Ruiru ciothe magerete Kiambu ka ithuĩ twakigeringĩire irio kwa iroge kweri mai magatuthiũrũrũka ũguo magatuthiũrũka ũguo. Nĩ mamenereirio rĩa itũra rĩrĩ rĩa kĩganjo rĩtiganĩirio na thutha kĩũthii wa na mbere kũrĩa rĩu mahoete atongoria kandara na kĩgumo kuunanĩra njũng'wa na arĩ mateithĩke. Tũngĩhoya atongoria aitũ maunanĩre njũng'wa ũmũthĩ kiumia kĩngĩ gĩgĩũka matwĩre mai nĩ tũkũnyua kana mai nĩ moneka. Twĩ Kenya ĩrĩkũ biũ tũrĩa biũ nĩ agĩtũkuatha na mwangi wa iriarĩ na atongoria kurĩ mutikiuga tugathikirwo mai. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gĩtaũ. Thengio Muthoni na andũ angĩ erĩ nĩo makuire kumana na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ andũ angĩ 248 makĩonekana na mũrimũ ũyũ. Kaunti ya Nairobi no ĩthiĩte na mbere gũtongoria harĩ namba nene ya arwaru, ũmũthĩ ĩkĩandĩkithia arwaru 63, kaunti ya Naikuru 58, Gĩthii 23, Garissa 16, Kericho 5 gatagatĩ ga kaunti ingĩ. Ihinda-inĩ rĩu andũ angĩ 40 nĩ marekereirio thutha wa kũhona mũrimũ ũyũ, Akenya makĩũrio makorwo na wĩhũgi kuona mũrimũ ũyũ no ũrathiĩ na mbere gũtamba kũndũ gũtiganĩte. Nayo famĩlĩ ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Mũtonya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu ikoretwo ikĩrũmbũiya mũirĩtu ũmwe ũrĩte na arĩ na thĩna wa kĩmeciria ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Alice Wambui wa Wanjiku wa ũkũrũ wa mĩaka 34. Kũringana na gĩbandĩ gĩake kĩrauga umĩte kaunti-inĩ ya Naikuru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati mwena wa Gabati-inĩ. Famĩlĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũmbũiya mũirĩtu ũyũ nĩ ũrĩtie mũndũ ũngĩkorwo ũĩ mũirĩtu ũyũ ũkorwo makĩmũgĩra kuona ndaramenya ko kana mũndũ wao. Wanjiru wa Bũrũri acerete mwena ũcio na gatũharĩria riboti ĩno. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Joseph Miring'u Kagũnda itũra-inĩ rĩa Mũtonya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa gũkoretwo nĩkuo mũciĩ wa Alice Wambui wa Wanjiku ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 34 kwa ihinda rĩa ciumia 3, ũrĩa ũrĩ na thĩna wa kĩmeciria. Ciroga kwanyu nĩkũ? Alice Kiambu. Andũ anyu meko? Kiambu. Kiambu ha? Dendei nĩkũ? Kirigiti. Aya. No gũkũ no kwanyu? Margaret Wairimu ũrĩa nĩ mũtumia wa Kagũnda augĩte macemanirie na Alice barabara-inĩ akĩmũhoya mbeca na kuona ndarĩ, akĩrutĩra gũthiĩ nake gwake mũciĩ akamũhe irio. Thutha wa kwarangia na Alice agĩtaũkĩrwo arĩ na thĩna wa meciria. Ngĩmũhe njina ngĩmũhe capa na tũgĩkoma nake. Rĩu akoretwo tũgĩkoma nake na rĩngĩ mũthenya rĩngĩ nĩ oraga akarega gũkoma gwakwa na ndimenyaga kũrĩa arakoma. Rĩu mathĩna marĩa namo nĩ atĩ arũme nĩ maratake advantage thutha wa gũikara wiki icio 3 makamenya ndarĩ na mũtwe mwega rĩ, rĩu mareterera gũkinya hwaĩ-inĩ magoka makamuoya na ndũramenya no wamuoya tondũ narahoya lift akuo athiĩ agoka rũcinĩ. Kagũnda na mũtumia wake gũtirĩ kũndũ matatuĩkanĩtie makĩgeria gwetha kana mahota kũmenya kũrĩa Alice aumĩte, ĩndĩ mageria mao matirĩ maragĩa na umithio. Thabarĩ ya mũthia mohete nginyanagia itũra-inĩ rĩa Kirigiti kaunti-inĩ ya Kiambu kuona nĩ kuo Alice arauga aumĩte. Nĩngeretie maũndũ maingĩ tondũ nĩ thiĩte nginya gwa cibũ, nĩ thiĩte kwa mũthuri wa itũra na tũtirĩ tũrateithĩka. Kũrĩa tũgeretie gũthiĩ tũthiĩte na kĩrĩa Kiambu tũgetha ndĩndĩ na tũtiramenya kũrĩa ĩrĩ. Tũgeretie gũthiĩ gwa cibũ, twathiĩ gwa cibũ matwĩrire atĩ no aheirwo fare. By the way mamũheire 100 atĩ athianga Kirigiti. Which is ona nĩ 100 rĩu nĩ kũrĩa arĩire.
Ona thenge ya Alice kuga ko ni kirigiti kibande giake gia bururi kirauga umite kaunti-ini ya Naikuru gicigo-ini kia mbunge kia Bahati mwena wa Kabatini. Family ino ikiuga ona kou ni mageretie gwetha kwa Alice matari na umithio. Na nigeretie nginya ni kugeria gukinyira andu acio Kabatini na ndihetwo feedback. Ona gino muhore mbica. Aya the kwasa niki marehitha. Aya riu na umoke hau next. Kuringana na aya eri maugite marecireria Alice arutaga wira mwena wa bypass Ruiru. Nyina wa Kagoda akiuga ciana nyingi ni ikwenda kwaririo kaingi na kaingi kuona gitirifu-ini giki kiria murimu wa COVID-19 uratuthukire. Aingi ao ni marafutirwo mawira na marakorwo na meciria maingi na amwe magikinyirirwo ni kwiruta muoyo. Kindu kiri ingihoya ona hoyo no ko ni ciana ni mundu ona thina ni acokage kwao muci nigetha agatiga kuonaga mathina maingi na ithu turi aciari ona mwana athiora ri acoka ni tumunyitage wega to ti kwenda ringi ni mathina maria agereire magatuma nginyagia na stress ta icio to ti ta kuguruka biu ni ta stress. Ungikorwo ni ui Alice Wambui Wanjiku kana mundu wao ukinyire ceceni ya Kameme TV niguo makunyitithanie nake. Kienda andu ao kana mundu ungikorwo akimumenya oke niguo mutwarire aciari tondu njui aciari ake matuikana ndai na mutu mwega tondu mangimwethete. Ngiributira Kameme TV riturako ni Wanjiru wa Foro. Andona ikuru kana mundu kiwe mutumia ucio ni wagikionera riboti angikorwo ni ugikiwe andu no ikorwo ikinyira session ya Kameme TV ugitwandikire ndumiriri kana ugithie thiini wa nenda citu cia kiriu na kwa hinda riri reke nguririkanie ndaitu ya muthenya wa umuthi twamukire macokio maku nitha tuikorwo twikirikiria mohoro maitu oyaga ingi na matishokaga niki giki. Edi Mwihaki kuma kurega mwena wa Darasha aikiuga aja yakwa ni gikuo. Lea Kanyora kuma kurego mwena wa Thaya Shiga aikiuga aja ni gikuo. Smart Paul kuma kurego mwena wa Kabarari aikiuga gikuo. Dominic Muthomi gikuo. Steve Gene aikiuga aja ni gikuo. Karo Jerry aikiuga aja ni gikuo. Alois Carson aja ni gikuo. Anastasia Nyabura na mundu gwitwo aya tuikorwo twikiamukira aja itu ya muthenya wa umuthi Ignatius Masharia nake kiuga aja ni gikuo. Aja itu ya muthenya wa umuthi ni riku oyaga ingi na matishokaga gikuo kana gaburi andi na ikimenya ni kiandu ingi matana gikiandika gaburi aingi maikiuga ni gikuo no ni gwagikigia ni ngatho muno makiria na hau no tukinya mohoro maitu na ntugucoka wona cihanda thaa 3 na mutamburuko wa mohoro ningi twono ngari wa Kamau tumana wa Njiko wa Njuguna thutha uyu mutheke gicokerire muthenya wa kiumia ugekeko na njira igwete tucemanie thaa 3. Timu 20 zitakongamana England zikiongozwa na Liverpool, miamba wa jiji la Manchester.